Good morning. Yes, morning. Kwero atari. Igotira kauru horo waku. Nĩ kwega mũno. Ndĩ mwega harĩa ndĩreona. Karibu nĩ gathiraga. Nĩ gathiraga. No enjoy. Ndegire nginya ndikũkũhũrĩra thimũ nigetha ndeke u enjoy leave. Tondũ leave yendaga ku enjoy. Nĩ twa enjoy na twamĩrĩkĩrĩria ndĩya. Yathirĩra ndĩya hwaĩ. Kũrĩa kwa gavana Mũcendo. Kũrĩa Mũrengeti. Tũrarĩ kũu. Nĩ nimenyire kũndũ gĩtagwo Tharuni. Tharuni. Nĩndĩerirwo ũhoro wa Tharuni nĩ Gĩkunga wa Kariuki na Tiriza Jones na andũ aingĩ mũno manjĩrio nawe ngũgeithie. Nĩguo. Tũrarĩ nao hwaĩ. Nĩ ũndũ wa ngogoyo yarĩ muru. Na niĩ ndĩrarĩ kũndũ gĩtagwo rĩrĩ. Laikipia. Ndarĩ kũndũ gĩtagwo Laikipia, kũndũ gĩtagwo Mũngetho. Mũngethori na kũndũ gĩtagwo gwa Keni. Ndarĩ na ndĩrona ndacemania andũ betagwo T Falls Foundation matongoragio nĩ mũndũ gĩtwo Charles wa Ng'ondu ũrĩa akoragwo USA. Na ndacemania na mũrata waku wĩtagwo Koinange wa Wahome. Ngira ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Koguo jeshi ya T Falls ĩtongoretio nĩ Harrison na mũndũ gĩtwo Charles wa Ng'ondu. Maranjĩrire wakinya ũgeithie Kamau no mwĩre nĩ wega. Kũndũ kũngĩ ndĩragerire. Ndacoka ndĩrathiĩ Lanet. Ndatembea weekend ĩyo. Coka ndĩrathiĩ Lanet. Ndathi Lanet rĩ. Yakora Dr. Kamau. Na nĩ arandetĩkĩtaga kana kahĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel wa kũndũ gĩtagwo Karai. Karai Lanet harĩa wa Mũnyororo. Ndikana wa Mũnyororo. Ndahona nĩguo. Rũkũndĩrerwo wacoka wĩre Kamau nĩ biũ. Na nginya ngeithi. Nĩ ndaciamũkĩra na ndirĩ na ũru na ndĩ harĩa ha God is good all the time. And all the time. I'm a witness. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ndĩ mũira. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mimi ni shahidi. Asante sana. How are you? I'm good. Ewe makuri kuri orari. Ewe how are you? Ni ndiye na uru. Yes. No jokie ngatho kwĩ Ngai. Nĩguo. No ndo mahinda macio. Good. No jokie ngatho gwĩ family yakwa. Yes. No jokie ngatho kũrĩ andũ aitũ. No jokie ngatho kũrĩ andũ aitũra. No jokie ngatho kũrĩ arata na andũ arĩa othe tũragĩire na gũcemania. Othe ngamacokeria ngatho. Nĩ maranyitĩrĩire, nĩ marandarire, nĩ maranjĩria maũndũ merĩ matatũ mana. Na rĩu ũyũ nĩ Kamau mwerũ. Uri Kamau mwerũ. Na maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. Mambo ni tatu. Mambo ni matatu. Maũndũ nĩ matatũ. Nĩ Inooro rũciinĩ. Na ngogoyo. Na ngogoyo. Na kũigĩrĩra. Good. Haya, reke tũbe tũrore nĩtũhetwo thimo mũthenya wa mũthiki ũkĩ mũthithetwo nĩ Corporal Ben njĩra-inĩ. Yes. Aratwĩra thimo 14 kamũhari ga 23 rĩ. Kũruta wĩra nakĩo kwĩyumithio, ĩndĩ kanua monjore gatirĩ umithio. Thimo cigana? Thimo 14 kamũhari ga 23 kũruta wĩra nakĩo nĩ kũrĩ umithio, ĩndĩ kanua monjore gatire umithio. Kanua monjore gatire umithio. Treke thome na gĩthũngũ ndore kana nĩngwena na gĩthũngũ nĩ thimo 14 kamũhari ga 23. Let me see if I can get it in English. Nigetha rĩrĩ tũigue kanua monjore na gĩthũngũ nĩ kũmũndũ ngĩrigwo kanua monjore nĩ kugatia na gĩthũngũ. Thimo Proverbs 13 verse 14:23. Proverbs tũigue kanua monjore rĩ nĩ kuga Proverbs ũgetagwo atĩa na gĩthũngũ. Like mwe tũtirĩ na haraka ĩtiguo. Kanua monjore 14:23. 14:23 haha raiga atiriri. All the hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. Koguo mere nĩ ũkĩa. Kanua monjore nĩ ũkĩa. Mĩario matũhũhũ. Mere talk nĩ matũhũhũ. Na kau nĩ kega. Na nĩ thĩna. Corporal Ben njĩra nĩ thengio mũno na arĩa othe megũtũmĩte kiugo ta mũndũ gĩtwo Jeanette Gatehĩ ciothe ndaciona na Rucio wa Mwangi nĩ mũgũtũmĩte ciugo no tũtingĩhota gũthoma ciothe twathoma kĩmwe nĩgetha tũkĩhote gũgĩtwara na wega. O harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Inooro rũciinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 4 mweri wa kenda mwaka wa 2022 ngakwĩra good morning na nĩ wakĩona ũmũthĩ tũkĩrĩ na Governor amerudi na nĩndĩramenya andũ arĩa makoragwo mena protocol ya Governor gacai nĩ wege kũrehwo haha nĩgetha aikare gĩkundaga gacai. Nĩ njũ nĩ ũramenyete kũnyua gacai thata rĩrĩ. Ndanyua cai ngĩmwĩrorera na ngaigua wega mũno na kahũa. Wambũi ako? Wambũi ũrĩkũ? Pressure arĩ gũkũ. She's around. Okay. Nĩ kũigua ndaigua ndamwaga.
Tabe tureri kigekiriro ritu ngatheti-ini citu riu no ndenda undongoria muthi ndongoria tafadhali ni ndio ndirigite na gutinda weruri ni kumenya we ni woraire muci uyu njira uria ciroiga kaira nyitite nona ndio kiundu-ini kiria kia Mauritius Seychelles Sharm el Sheikh ndio kiundu-ini kia holiday ndongoria ni gunyita njira. But we are happy to have you back. Thank you. Haya ngatheti ya Nation iratwira horo wa ririkana kwenda kagomano kigi horo wa cenjia wa riera kiriko gikianjiriria kana gikihingurwo muthi guku Nairobi no muthenya wa ira andu ethi ni marathiete kuo na president ni arari kuo na riu atwikite crusade no ririkana ndia mari kuria Sharm el Sheikh president ni amerire nyu no miario mwaragia no mere talk no riu ni aramberira riu atwikite big crusader wa kondora maria maturigiceirie tondu kamwe iko kindu ikagia bururi ni ma maturigiceirie ni uhoro wa riera ndirona haha bicha ya president Daily Nation aiga kari ni kanini gakari kega karangi wa yero ngwire ka undu gakari gakari guku gwitu wira-ini riri gokita guku ni uhoro mwega either Monday kana Tuesday niko president aretwarire nako we mwenye ni urekuire ona edona gicuka eika gakari gakarahuthira betiri gatirahuthira beturu aretwara nako ginya kuria KICC gucemania na youth ya Africa tondu niki giguku gwitu kwina kigomano kigi horo wa cenjia kwariririo horo wa cenjia wa riera na ucenjia wa riera kama ni thite na mbe na gutuhinyiriria guku Africa ikorogwe maburi mathinikaga muno ithu tithukagia riera Africa no nithu tukuaga murigo ucio wa riera rithukangie yes kuratuika ginya kuhihia ni thina oguo kwina atongoria aingi muno maranjia mucemanio kiumia giki guku Nairobi magetha kihonia kia mathina macio ri kuma nako tondu kuratuika thine yacenjirie riera ni riacenjirie ti uria tuwe tene ako ni kuhiwa gukahiuha muno ako ni kuheha gukaheha muno ko kumia miau koguo kwina mucemanio ucio urakiambiriria guku muci wa Nairobi o muthi na tukoro tukira mwiroreri maundu maya mariera macenjetie na njira ihana atia twiha na ni hatikeriku igitutunga undu ngiwekerirwo ngatheti-ini no ya Daily Nation ni ati ni kwanjia kuria atiriri no ugucoka ha Raila Odinga kuria mwena wa kana mwena wake no gwikira iratu cia Raila Odinga why the opposition chief may be on his way out ni kuratuika ndio na thufuni homukago Raila ni kuherera areherera riu gukorio no ogiganira iratu cia Raila ni kurendekithagio mundu gitwa Opiyo Wandayi gwatuika no ahote tondu ari angi mangikuhiriria Raila ri ni akuru otake igwakiroro Anyang' kwaroro ketorore ni gukwandikitwo wega biu nega kuhutia andu aigana nigetha tuigue maoni ma mu Kenya gukerwo atiriri mundu ta Professor Anyang' ena miaka 77 Mr Orengo kana James Orengo ena 72 gukerwo atiriri acio no bakorwo na gathina ni undu wa miaka yao no ruo Opiyo Wandayi na miaka 51 gukoneka ari sawa Babu Owino ni ena miaka igana Babu Owino dona ena miaka 34 haya ugira hutahutio hau ni Winnie Odinga ena miaka 33 uni mwari wa Raila Odinga hena John Badi ici cikirwo page tuko tukimuramura wega Otiende Amolo ena 50 Tuju ena 64 na Raymond Omolo ena 44 Kidero ena 66 Gladys Wanga kari rika riakwa uyu ni rika ritu wega pio na ndukagweta miaka yake haya Gladys Wanga ri ni maronio riu mahete kikirirwo hari tukiume hau akoni maronio reke twerere hau yo ni kathi ya Daily Nation ituthi standard irathira atia Africa's big gamble Africa ni tuonire ruo toguo woiga tutithukagia riera no murigo wa riera guthuka ni ithio tukuaga twina thina mwingi muno mabururi ma Africa na turabatara $1 trilioni na bilioni 600 niguo ki nigetha riri tukinyanirie kioneki kana kurehe mogaruruku maria marabatarania magucenjia maundu ma riera niguo mama icio ni 1.6 trillion yes ni kwi 1/3 ya mbeca iria tuthukumaga kana mbeca iria KRA irogotaga bururi no yo ni Africa ti Kenya niguo haya kuratuika ningi atiriri ndiramenya uhoro uraimaku magavana no menya president ira thite kure mwana wa ruguru rwa bururi athi ruguru rwa bururi ri rikutika governors ya ku mena methiotaini niki no ni gwitwira makiria icio nicio tukumenyithia mwiroreri ya gucimuramura ni gani kali
Ni gani kali? Man U na Arsenal. Gani kali? Ni Arsenal irahotire muthenya wa ira. Yes. Walishinda. Gani kali? Kati ya Man U na Arsenal. Ni Arsenal. Tiga kugera acindire, uga ni Arsenal. Kongiroro kuma rĩrĩa ligi yanjĩrĩirie rĩ Arsenal na ndĩngĩingĩra riko rĩrĩa rĩrarugĩrwo Manchester United. Matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Moses Kariuki nĩ aroka nĩ mũri biacara gũkũ Nairobi nĩ egũka tũcire cia ũhoro wa thoko cia Nairobi na ũthũkangia wa rĩera tondũ ndaigua Nairobi nĩ kuo rĩera rĩthũkĩte makĩria tũkũrwo na Moses Kariuki nĩ aroka kuma kũrĩa Karura na niĩ twĩgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Gaca wa Njiriri. Gaca wa Njiriri thaa rĩthigĩrĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ tũkorwo ũhoro wa wohanĩri na ũrekeri nĩguo kũrekera mũndũ na kuohanĩra nĩmo tũkorwo tũkĩrora mũthĩ twĩna Gaca wa Njiriri kũu mũndũ aikorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS hanĩra ruta wĩra Kamau 22488. Thank you muno Njoroge ngacokia ngatho na ngakĩgeithia mwĩroreri harĩa hothe arĩ karibu sana tũnyitanĩre tabarĩra-inĩ ya Inooro Rũciinĩ gũkũ Inooro TV na ngũrie rĩ he mũndũ ũrakũgire aca ciumia icio igĩrĩ ndigiyetwo nĩ mũndũ ndigiyetwo ndina mũndũ ingĩthita no ngadĩragire andũ ndimagiangĩte kidogo inua wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji meharĩria ma kĩgomano kĩa thikũ ithatũ kĩa gũthugunda njĩra cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kwendekithia bajeti cia gũkitĩra marĩa matũrigicĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ marĩkĩte makĩria ma andũ 9,000 nĩ megirwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka kĩrigicĩirio nĩ mwĩkũanĩro gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na marĩa mathiĩte na mbere marĩa morotagwo nĩ gũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kia ũthũkangia wa rĩera ĩndĩ mendaga gũkunderia kayo ga gĩtarũ kĩa Afrika. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ngari na nduthi cia kũhũthĩra hinya wa thitima nĩguo ũgemu ũrĩa President William Ruto ahũthĩrĩte thabarĩ-inĩ ya kilomita 3 na mita 600 kuma thingira-inĩ wa iregi nginya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC arĩ rũri rwa kuonania kũhĩmbĩria rũciũ rwa ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie agĩthiĩ kũhinga kĩgomano kĩa mbere gĩa kũgomithania andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwarĩra njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. We have huge pollution coming out of cities. We have huge threats to polluting the air, polluting the environment that come from unsustainable settlements. Seize the misfortunes that the climate change has handed us, the floods, the droughts, the unreliable weather patterns. Let's use all this to jolt all of us into action, to jolt us into innovation. Kĩgomano gĩkĩ kĩa andũ ethĩ nĩkĩo kĩarĩire kĩharo kĩgomano kĩa rariĩ kĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gĩtirihwo wa gatano kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kwendekithia mahũthĩro ma mbeca iria irabatarĩkana kũhingia mendekithia maya na kũrĩa cikuma. Africa only accounts for about 2 to 3% of global greenhouse emission but suffers the most from the results. This must come to a stop. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika merĩgĩrĩirwo kũruta mũrũgamo mũrũrũ wa kwenda thogora wa gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie ũritaritũhio kuona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩmo matongoretie gũthũkia rĩera. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte igũtha inene mũno rĩa gũcenjia kwa rĩera ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie na ũcenjia wa imera. President nĩ amũkĩrĩte matua ma andũ ethĩ arĩa marenda gũkuruhanio ndereti-inĩ na matũ-inĩ ma kũgitĩra rũciũ rwao na makĩmũhe ũigĩrĩrĩki wa gũtemania mendekithia mao kĩgomano-inĩ gĩa kuma mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ amatarĩirie bata wa kũiyũkia ũrĩmi ũrĩa ũrahĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu kuona nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na haha nĩho rũciũ rwa itonga cia thikũ ciũkĩte ũkirĩire tondũ ũcenjia wa rĩera ũnyihĩtie ũgitĩri wa irio mabũrũri-inĩ maingĩ. On how Africa will feed itself and do so with dignity. Development is not
about talking, it's about doing, and you have to develop with pride. Ona gũtuĩka ndereti ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ na njĩra nene ĩrigicĩirie ũcenjia wa rĩera, President William Ruto akĩrĩgĩrĩrwo kũnyita ũgeni President angĩ a gĩtarũ kĩa Afrika nĩatarĩirie bata wa gũtiga gũtũgĩria mũrurumo wa ũgarũri wa thirikari ũrĩa ũrathiĩ na mbere ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika, akĩnyitĩrĩra bata wa itĩo cia matua ma aikia a kura. We must not allow our continent to slide back into military dictatorships because we have failed to listen to the people. We must never allow that to happen. And we must work together as the people of our continent and globally to make sure that we lay a firm foundation where the people's voice counts. Kĩgomano kĩa mũthenya wa Jumatatũ nĩ gĩa bata tondũ nĩkĩo kĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrĩra Afrika mũrango wa gũtemania cira waguo na ũrĩa ĩngĩenda gũteithĩrĩrio kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Gĩkundi kĩmwe kĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩkĩonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩratereba kĩgomano kĩa mabũrũri kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrarĩrĩrio kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Pan Africa Climate Justice Alliance kiugĩte nĩ kĩrakarĩtio nĩ kuona atĩ mũigana mũnene wa arĩa maranyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ andũ, ikundi kana na kambuni cia nja wa gĩtarũ kĩa Africa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũraima kanya mũgambo wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ meharĩrĩria ma mũthia marorete kũrĩkĩrĩra ma kũnyita ũgeni kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa kĩrahanĩka mũciĩ wa Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Kũrĩ na mateta kuma kũrĩ ikundi imwe cia gũtetera ihoto cia mũingĩ cikiuga nĩ cihetetwo rwere meharĩrĩria-inĩ maya. Summit organizers have deliberately failed to ensure adequate participation and consultation of non-state actors, especially those from the most vulnerable and marginalized communities, in planning and implementation of the summit. Gĩkundi gĩa Pan African Climate Justice Alliance kiugĩte ona thengia wa kĩgomano gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, mĩeke mĩingĩ ĩthukĩirwo aigithia na ikundi cia kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ, gũkũ ikundi nyingĩ citarĩ cia thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika igĩikio nja. The planning in itself, we are concerned that despite the fact that civil society organizations came together, organized themselves, and even wrote to the organizers, to the secretariat and to the political system, we did not see the people and their collectives and their organizations being incorporated in the various structures that were used. Mateta o tamaya makĩrutwo nĩ atongoria a ciũngano cia ndini arĩa maugĩte kwaga gũkuruhanio kwao nĩ kweheria mũgambo wa mũingĩ o ũrĩa ũrĩ na ũritũ mũnene harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kwĩtana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Matters of climate change cannot be politicized, cannot be reduced to economies, cannot be commodified, cannot be objectified, and must be treated as a matter of life and death. Maugĩte ihinda-inĩ rĩu mabũrũri ma Rũraya matige kũhithĩrĩrwo na makuithio mũtharaba wa gũcangĩra hanene harĩ ũcenjia wa rĩera kũhetũkĩra iganda ciao iria irekagĩrĩria ndogo ndũrũ rĩera-inĩ. Responsible for the damages we are experiencing must be called to account, must be asked to account for it. If it is reparation, they have to repatriate. They have to pay. And this has to be said. That is why we are here. And Africa is in a space where it's going to demand that whatever is due to Africa in terms of resources, in terms of mitigation, in terms of adaptation, comes to the continent of Africa, because it's about time that the global north
puts its money where its mouth is. Kĩgomano gĩkĩ gĩkuoya thikũ ithatũ na kĩrehete hamwe ikundi mwanya mwanya cia marĩa matũrigicĩirie na ihoto cia mũingĩ, atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na anyiti itemi a maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga nĩokĩrĩire ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ, akiuga nĩ ũndũ ũtaratwarana na kĩĩranĩro ya president harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa araumagarĩtio nĩ atongoria angĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho na kĩhingũro kĩa nyũmba ya mũnini wa chairman wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ĩno Christine Lemein. Odinga ningĩ nĩoigĩte nĩamenereire kĩrĩa arauga nĩ thirikari nene kũingĩrĩra honge cia thirikari ta bunge na igoti. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga ekinyĩtie kaunti-inĩ ya Narok arĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩhingũro-inĩ kĩa nyũmba ya MCA wa gũthukio Christine Lelei, ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ĩno. Igongona-inĩ rĩrĩ ndereti ĩgiĩ ũgitĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi nĩ yarĩrĩirio na njĩra nene gũgĩtuĩka kũrĩ na njama cia kũmĩgwatĩra. I would like to call upon the elected people of Narok, especially the national leaders, the members of parliament, the senator, to come and rescue their people from land grabbers and from the oppressors. Na hii shamba ya the Purko community, over 500 acres, is a big target. Nyinyi ni wafugaji. Na mkikatakata mashamba ndogo ndogo zitakuwa sasa hakuna hata mahali ya kufuga ng'ombe. Zitaenda zote. Sisi tunataka kuona kama mama baadhi yao inatetezwa na vile vile haiuzwi hovyo. Kama mtu anakuja kuchukua community land mpaka afuate taratibu ambayo inatakikana. Odinga no ahinyĩrĩirie bata wa kũmenyerera mũtitũ wa Mau ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa bata gĩa kaunti ya Narok kũrĩa areganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Wanasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Agĩũkĩrĩra mwĩkĩre wa maũndũ wa thirikari ya Kenya Kwanza, amecukĩire kũingĩrĩra wĩra wa bunge, rũhonge rwa magoti o hamwe na thirikari cia kaunti, na akanyũrũria na njĩra nene mĩario ya ica ikuhĩ ya president ĩgiĩ kũng'ethanĩra na aungumania. Lakini bunge wamechukua. Sasa hata mahakama vile vile namna hiyo. Nuna juzi anasema mtu ambaye ako hapa kama Mkenya ati wewe unachagua matatu. Uhame Kenya, niweke wewe jela au uende mbinguni. Je, hiyo ni mtu gani? Yeye mtu ni rais kweli? Thutha wa igongona rĩrĩ Odinga nĩ arĩirie mũingĩ barabara-inĩ kũrĩa eranĩire wĩrutĩri wa mwaho wa Azimio mĩario-inĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere harĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie a Kenya nĩ metherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda tũmbe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mwaki ũrĩa ũragũmĩire itũra rĩa Farmers kũrĩ mwena wa Limuru rĩrĩa ĩtigĩte famĩlĩ makĩria ya 20 magĩtara hathara na makoria andũ endu mega mamateithia. Ici tũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala, na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Serviette itũ twamĩintroduce thoko nĩ etĩkĩrĩkire
tondu wa mbere serviette yo ri tutiramedia goro ni thogora mwega na serviette yo ni kindu kiega na nikio yetekerekire thoko. Tuthondekaga indo tofauti, ni hari mihuko, ni hari serviettes na ni hari irio cia ng'ombe. Mubango wa cenjia. Uranjira ndagika ino riria ndiraria nake. Ndinona mathaa. Ngiuma kigongona-ini. Nake ndungihurire thimu. Uyu ni uhiki wakwa ndire na mahinda. Tata, kari ki? Niki kirathie na mbere? Niki kiuru? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Famĩlĩ 20 kuma itũũra rĩa Farmers kũrĩa Limuru matigĩtwo matarĩ na ũikaro na biacara ciao gũthira thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira. Kĩhumo kĩama kĩo gĩkĩenjagĩrwo arĩa matũngĩtio hathara ĩno nĩ makaĩire andũ a wendi mwega kũmakuatha na njĩra ya kũmahe ũraro, irio na indo cia mahũthĩro. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ararokire mũno ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Mwaki uyu uria ucinire nyumba makiria ma 20 itũra-inĩ rĩa Farmers Limuru urerikana wanjĩrĩirie nyumba-inĩ imwe ta thaa 6 cia utuku na wacoka gũtamba na gũtiga nyumba ingĩ 15 ihĩte. Turarĩ toro turaigua mbu turagĩũka kũhoria mwaki na rĩrĩa tũrokire twagĩkora mwaki nĩ mũnene na turakĩanjĩria kuga mbu nĩguo andũ moke magĩteithia andũ. Uniform cia ciana, mabuku, yani gũtirĩ kĩndũ ũguo hana ũguo rĩ ũguo no guo ndĩ gũtirĩ ũndũ tuhana ũndũ ũngĩ. Tũmĩona nguo icio mũndũ ĩmwe mwana ĩmwe ona ciana cirayumire citarĩ iratũ tondũ nĩ tũrapanikire so kĩrĩa mũndũ arotiga gũthara no mwana aumĩte athiĩte. Ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩhotire gũtharwo thĩinĩ wa nyũmba ici, ngari cia mwaki irerĩkana gũkinya na ihenya na kũhota kũũhoria thengia yaguo gwakĩrĩrio nĩ mĩtuthũko ya mĩtũngi ya gasi na thitima. Nĩ tũrakenire mũno nĩ respondire na iroka korwo ndinoka in fact gũtirĩ kĩndũ tũngĩroerereire ona matigani maya mũrona gũkũ rĩ matingĩronekana. Hamwe na biacara iria ihĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ nduka ĩmwe ya gũthondeka indo cia mbaũ na mbũri cia mũrĩmi ũrĩa ũrarĩithagia mbũri cia gũkama. Mbũri 8 nĩ cio 5 nĩ cio irahĩrĩire nyũmba ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrahoya ũteithio. Kĩhumo kĩo nĩ kĩramenyekire raumire kũ? Niĩ ndirarĩ toro na ndirarĩ wa kũhĩra nyũmba na ciana ciakwa ciothe. Niona nĩ gwĩtwo ndĩretirwo ndĩ nyũmba. Nilikuwa na mbao almost vitanda na vitu za customer. So ningeomba kama anaweza nishikilia mkono juu sasa nimefika mahali mwisho. Kama si yeye sasa mimi nirudi nyumbani kwa sababu ilikuwa mingi za loan zingine. So naomba tu kama wanaweza nisaidia waniokolee. Riu atongoria gũkũ marenda thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithagia arĩa matũngwo nĩ ũgwati na kũmahũra njeki. Koguo no hoe thirikari ĩtũtengere mbeca cia emergency atĩ mũhũri wa biacara angĩhĩrwo thirikari nĩ irahota kũmũsapoti na akahota kũrũgama rĩngĩ tondũ aingĩ nĩ maheagĩrwo na magatuĩka gũcoka gĩcagi na angĩ mathĩna mao ma mĩtũrĩre makambia hau. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka no borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria gũkũ mĩbango ĩkĩarĩrwo ya ũrĩa arĩa matũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ megũteithio na nguo na gwa gũikara. Gũtirĩ mabuku, matirĩ na uniform, nĩ tũrahoya ũteithio ũrĩa thirikari ĩngĩhota gwĩkĩra andũ aya ĩtũteithĩrĩrie tu tondũ ithuĩ nĩguo ũrarĩ mũhoko witũ, icio nĩcio cirarĩ indo cia maitũ. Kuongerereka kwa mogwati ta maya ma mĩaki nĩkuo kũratũma mũingĩ kũria thirikari kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũthara mogwati nĩguo arĩa matigwo magĩtara hathara makahũrwo njeki ya kwanjia ũtũro hĩndĩ ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Farmers Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Nega mũno Charles Gĩkũnga wakarĩki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithatũ cia rũcinĩ ĩno rero rĩa nĩ tabarĩra Inooro rũcinĩ harĩa hothe Charles Sambasamba geithĩka mũno no ranjĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko mwena ũcio wa thabatha geithĩka mũno na ũngethanirie thabatha yothe na mwena ũcio wa maragwa guothe ũtegũcagũra onao kanao thega wa mũnunga geithĩka no ranjĩra twĩre Kamau welcome back Njoroge welcome Kamau back hĩndĩ ararĩ kuo maũndũ nĩ maramenyire nĩ matatũ na maũndũ nĩ matatũ Kũmuramura kigo kia mwathani na kuko gĩkũrehe ageni Inooro cine gokerĩkĩte tunasema mambo kwisho cyo maina wa famu Mwangi watho geithĩka mũno Mwangi watho haya ona Renzo wa Kutus nĩ shabiki wa Arsenal ranjĩra na bao nĩ ithatũ thengio mũno mũndũ gwĩtwo Renzo wa Kutus Mwalimu Eston geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Tina Christine geithĩka mũno twĩre Kamau karibu sana na mambo ni matatu mpoa wangu na permanent ucio nĩ Tina Mwenenya Hururu geithĩka mũno Tina Mwenenya Hururu asante sana na ũgetheria maitũ wanyu arĩ harĩa handetwo Kĩrĩmĩga Njuguna Waru na geithĩka wĩkũrĩa Kiambu na mũndũ ũgwĩtwo wa Kirere geithĩka mũno wakamano wa Kirere ũraiga geithĩka mũno nĩ ũraiga warahũrĩrwo mamu wanyu Agnes Joki Kamanu arĩ kũrĩa Kirere Kamau jitikira nĩ ngũkinyeria ngeithi icio cia mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu Charles Wang'ondu na timu yake ya T-Falls Foundations mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia kũrĩa Marumaneri maranjĩrire ndĩrĩrwo ndoka gũkũ na makĩria nginya Harrison na timu na jeshi ya andũ acio meitaga T-Falls nĩ jeshi nini jeshi irutaga wĩra biũ kũrĩa wĩra waigua kũrĩa wĩra nĩ kuga atĩa haya na mũndũ ũcio gwĩtwo Koinange wa Wahome kũrĩa Laikipia ucio nĩ county secretary wa county ya Laikipia yes he is the county secretary thirikari-inĩ ya county ya Laikipia nĩ ndamũkĩra ngeithi cia andũ acio othe na ndĩ na ũru nawe wamũkĩra ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Yoriori wa Kĩmende Yoriori wa Mĩtumba kũrĩa Rĩmuru rĩ kwĩ Yoriori wa Kĩmende na Yoriori wa Mĩtumba Yoriori tũrarĩ nake hwaĩ aranjĩrie ngũgeithie Yoriori na andũ othe a Ndĩia nĩkuo ndĩarĩkĩirie rũtha Ndĩia nĩ ũratũrĩwa handũ hetagwo Ng'amba harugagwo nyama aca tũtinagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ Ng'amba tũrarĩ Makuti nĩ ndona ndikwenda kwaria mũno no nyumĩte Makuti thaa 7 cia ũtukũ na wĩ hinya mũndũ wĩ hinya nĩ ngai na kũrerwo wega twakoma mathaa merĩ tuokĩra tuoka rũcinĩ tondũ tũtingĩratĩrire kũrĩa Rĩmuru Charles Gĩkũnga wa Kariũki na ngogoyo ya Rĩmuru fraternity marabangĩte ũhoro mũnene mũno governor wa gatatũ wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Karanja Nyoro ararĩ kuo onake no agũtũma ngeithi ciake mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mũnga MCA wa kũu Ndĩia ndamuona tũrarĩ nake no egũtũma ngeithi mũrataguo Mũcendũ onake eta governor P Mũcendũ wa Gĩthece tũrarĩ nake na ndinamenya ũrĩa arathire na andũ angĩ aingĩ mũno nĩ arĩ kaũndũ ga gũslither do you know what is to slither gwĩcekehia ta mũraru maragĩũkĩte ingĩ mũno ndacoka ndĩrakena nĩ gũcemania na CDM Kĩratũ good nĩ matũra make na wagĩthire ũrĩa winĩte rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ no gũkahure ndũgĩra tũrarĩ nake oigaga rwĩmbo-inĩ rũu Susan ahikaga matukũ atatũ ahikĩte kwa Mbĩra akahika Tharuni na Kaboca na harĩa ngenagĩria nĩ harĩa igatĩrĩrĩ ndĩyo ngũtarũire Cindiriana stocking na corset nĩ aroragio ciũria nginya corset nĩ ndũ na nĩ mũndũ ingĩ ndarĩũka gũkũ ndũgĩtua nĩ winĩte nyĩmbo icio na nĩ wega mũno andũ acio nĩ marakenire tũrarĩ na ihinda rĩega ngakĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũka kwa ũingĩ ũguo na kwenda ceceni ino itu Inooro TV otherwise thank you very much for coming back na tugacokeria ngatho nĩ gũcoka wĩ mũgima ti kawaida gũthiĩ rũtha ũgacoka tukera Ngai nĩ wega na tukera mwĩroreri witũ twambe tuikĩrie tiguo kana hena mĩrĩ gũthoma message mũigĩre nginya Shaka Shaka no igua Shaka Shaka nĩ ndĩkũĩ thiĩte nginya ngona Chaka Ranch wa coaches one ngacemania na mũndũ wĩtagwo Tũndĩ Tũndĩ na Tũndĩ ũgeithĩke mũno na andũ a Shaka mageithĩke mũno harĩa hegwĩtwo Prestige ngathiĩ nginya Rwai ngacemania na guka wa Rwai Gardens guka guka na wona guka rĩ
na Kareithi ri ni acamu ni gucama rangi kidogo Kareithi turari nake ha thiko inya na ni aretikagira tumwirage atiriri we harangi ni gucama piu koguo guka wa Rwai Gardens na Kareithi ri ni amwe ni agucama rangi good gathie nginya Kirinyaga maito meri na ungiona handu ngucoka ri ena undu Kirinyaga ha Kirinyaga kuria Mwea Mwea ni ndakuona Mwea ndi guthie ku thabari o igere na tugacira muno na andu acio ngauma hau gathie kundu gogwitwo ndakwira Nyeri Murang'a no kuhitukira Kiambu Kiambu nakuo ngakora ri maikanirie kunyitanu Kiambu Kiambu ni kunyitanu Nyandarua no kuhitukira onakuo ndu wa heho ni heho we nduri ndugu na heho no twahanana heho tutire ndugu heho ri heho sa riu twakiuma hau ri turagethie nja wa bururi ngathire nja wa bururi icio ni tugũikara tukiaragia nje hari kwa kaundu waririkana ukarikana kuu ni ndirari nja wa bururi haha na manga Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithia mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio na Ithaga ona turagia kurituka ri. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Kando na githungu kiria aragia ri ona mwana wa banu ndangihota gukiaria no mumenye na mwitigire ndegwa mapasa ucio nginya thura yake nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru marenda ngi mababas ni umena mbia hihi gukarikiriria atia koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku ni mauwe we uke kana udumire 1.2 million ciako aracokia mbeca na tinyoneki ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio agacaio ni wagirire biyo riwe shabiki murumwa Ithagariene we mufacirire Ithagariene rikaga muno tori ukagutara andu ndukanorage mundu uri ungi oya mundu waku mwithambirie ucoke umuhoere Ngai agie indo cia wanyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu nitucemanie ng'enda-ini cia biu sasa tuterete megi rugano ruru rucamu rwa Ithagariene ati guku ri tabarira yake Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Nigeretie kunyita undu uyu no ningi ndihotete ndiranyita niki wikite uu ndirauga arendaga mukorwo nake no ndinareka guthii uguo haja good Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga kũmuramura ngathĩti na tondũ mathaa nĩ mathiũ mũno rĩ no tũmuramure Kimani wa Gacihi nĩ araririkania atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twanjirie ũhoro wa maũndũ matatũ ma inform, entertain na educate. Very good. Arikana tukiuga ũguo maũndũ matatũ twanjirie tene na tukiuga wĩra witũ nĩ ku inform, ku entertain na ku educate. Twarĩkia ũguo rĩ Kimuri agoka Kimuri onake ageka tagu nake agatwarithia Kimuri oima rĩ mwĩgangaro agoka nake aka inform no mũno nĩ ku entertain aka entertain matemo agoka
onake aka inform na aka entertain no aka inform na aka educate ndage entertain ucio ndage entertain twauma matemo ri hagoka ndagitari agoka ucio aka educate wambo-ini ku educate twacoka twethie thaa imwe na thaa ithatu good ndongoria tondu we ni woreire muci uyu nie ndi muroki no gwikinya ndagika ingi gukorwo nyithite raini Ngathĩti ya Daily Nation iratwira atiriri kwina ona tukiga twina kigomano kia Africa Climate Summit kira kirajiriria muthenya wa umuthi ira gitirakiriota uria tugaga curtain raising ira curtain raising korani na andu ethi no ona tukiaragia maundu ma megi uhoro wa kigomano giki kia uhoro wa cenjia wa rĩera ciuria ni irorio nyingi muno na tugacorerwo mbica ya ati maundu ti mega ona kuri uguo the grim reality neguo ati ithu turi Africa turoko gwathirwo guku Kenya ni page 2 na page 3 ndeto cio no iratenderio makiria turoko gwathirwo guku tonongero andu aringi maroka kwariria maundu guku ri ti Kenya ti Africa ni wona guku Nairobi uthuthuria wikitwo na University of Nairobi manyitanĩire na University ya Addis Ababa University ya Makerere University ya Rwanda Columbia University na University of Southern California and Colorado School of Public Health eroga rĩera rĩrĩa njoroge tũhihagia rĩ nĩ rĩũru nĩ twarwarire mahũri na tũkĩrwara gĩthũri nĩguo nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ tũrahihia na andũ arĩa mahutĩtio nĩ rĩera nĩ atumia nĩ aingĩ marwarĩte mĩrimũ yumanĩte na rĩera gũthũka na waigua horo wa rĩera rĩ nĩ njĩra ĩno ya kũhihia ĩkoragwo ĩthũkĩte gwĩ tondũ tũingĩ mũno tũkĩgio rĩera-inĩ tũtonekaga na maitho maitũ no tũingĩraga na tũgathiĩ tũgathũkia njĩra ĩyo ya rĩera Professor Nicholas Oguge wa University of Nairobi aroiga atĩrĩ na gĩthũngũ taũrĩre maitũ the air we breathe is very dirty and it is killing us nĩ tũroragwo nĩ rĩera rĩrĩa tũrahihia tondũ rĩera rĩu rĩna gĩko mũno tũrahihia rĩera rĩerũ rĩretwo new tobacco nĩ ta ndogo ya bangi na nĩ ta ndogo ya mbaki njoru mũno na tũrakua kahora tũrathiĩ tũgĩthiraga nĩ tondũ quality rĩera rĩrĩa tũrahihia kwanja gũkũ Nairobi nĩ rĩũru mũno rĩtarorwo rĩera nĩ rĩgũtũnina na to Nairobi tu mabũrũri marĩa kana kũrĩa kũhutĩtio na ũthũku wa rĩera rĩ at a glance most polluted cities in the world taũni iria cithũkangu mũno bũrũri cia njoru biũ nĩ ta Kuala Lumpur ĩno nĩ Malaysia kwĩna mũciĩ mũnene wa Bangladesh wĩtagwo Dhaka kwĩna Jakarta ĩno nĩ capital city ya Indonesia na ndonete president wa gũkũ ndamaka nginya Dubai nĩ polluted ini Dubai gwĩ gĩko rĩera kĩa rĩera kamuthanga kau rĩ nĩ desert kahinya kahiũha kamuthanga keho karũkũngũ kau ona nĩ koru mũno ndũngĩkona na maitho no cingĩraga wahihia rĩ igathiĩ ikĩregagĩra mahũri-inĩ haya kwĩna Doha Qatar kwĩna Beijing kũrĩa China Kuwait city ni capital city ya Kuwait New Delhi capital city ya India kwanja kugo korwo na gitu itue humbiraga kuno cirie guko kuhana haria kinari kana haria flyover gitu no ga gitu kia guko gwitu ni kia wega kira ni kia dogo imagine we India ri Delhi ri ndumenya muthenya no tuko no nyende wone rwiro oria rwigikoru rutagwo Ganges no na rwiru giko kiuru muno ũngĩthiĩ bũrũri wa United Kingdom na ndũrĩa mũkũrĩa UK mũgeithĩke matongoretio nĩ Magathĩti thithi nĩ mũrĩithia wa thamaki mũno kũrĩa Thĩka kũndũ gwĩtagwo Birmingham na gĩthũngũ kũrĩa magwĩtaga Midland koguo nĩ gatagatĩ wa mũciĩ wa Ngeretha no ngĩrora taũni icio ciothe twagweta rĩ nĩ iria cikoragwo na iganda nĩ kũrĩa kwĩ ma industries rĩu tũrerwo haha wagĩthĩnji atĩrĩrĩ nĩ tũkũrwara mĩrimũ ya ngoro na mũrimũ ũngĩ mũru mũno wĩtagwo lung cancer ya mahũri mĩrimũ nĩ tũkũrwara asthma na mathĩna ma kũhihia kwaja nĩ ndona nĩ tũgũthoma ngathĩti-inĩ ya The Standard ũhoro wa ngari nĩ irutaga gĩko kĩingĩ mũno gĩtonekaga nĩ nduonaga ndogo ĩyo mũthenya ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Shilpa Rajan Mulki arutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ gũkũ gwitũ nĩ diabetologist
aruga atiriri o mwaka thini wa bururi wa Kenya ni gukuaga andu matabatie gukua andu 5,000 ni undu wa giko ni undu wa riera riuru andu 5,000 ucokerie Ngai ngatho ati ni uraigua wi sawa mwiri waku no no igua kaundu gakaroka gagituriaga o kahora kahora taru ndira ngari nguru iria cikoragwo cie nguru cirutaga riera riu gatogo kau ka ngari he kaundu hetanya muthaka kona to particles na nigukwira tukimuramura Magathĩti ya The Standard uria gakona thina tagitura tauni iria ciiragwo itire na itathukangitie riera muno kuria gutari riera riuru muno ri ni kundu ta San Francisco Taipei ni capital city ya Taiwan kuria Canberra ni capital city ya Australia. Melbourne ni muciĩ munene kana capital city ya New Zealand. Melbourne Australia. Melbourne ni Australia. Denver ni America. Moscow ni kuria Russia. na Helsinki ni Finland. Dina MC umwe wa guku Nairobi uretwo Nasra Nada. MC Nasra Nada wa guku Nairobi arauga atiriri ni undu wa andu kuingiha tauni ino ri na iganda kuingiha na ngari kuingiha ri ihinda ni ikinyu ria MCAs a Nairobi maikare thi macire uhoro wigie kuhitukia watho wa gucunga riera. Nairobi Air Quality Bill ni rabatarania riera riri gucungwa atia tondu tauni ino andu ni maingihire Njoroge jamu bara ngari ni ciaingihire gatogo kau muna gakiuma hari ngari ri no age gukona na maitho no uria gathia gwikana guku thiini wa mwiri waku ri ni ugwati tara bisha na tucoreirwo haha na ujuria niko guku bisha tuhetwo haha ri ni akundu gugwitwo Mukuru Kaiaba no ni mwaka wa 2020 tara gitogo kiu kiroima kiara-ini ni Nairobi na tukerwo dirty smoke is the second biggest cause of death in Africa. Yes. Dogo. Ni wona ng'ombe cio hau iraria minyore. Ucoke uria kiria nyameyo. No riturakirwa atiri page 5 ima hau. Mafegi maja wa bururi ri. Mafegi maya manene. Hena fegi 11 cia kuma Europe, America na Asia. Nicio iratuma riera ritu rithuke. Tondu no maheanaga mbia riera ni rithukaga na njira nginya ya kwenja heindo cienjagwo na guku thi mafegi macio nimo maigagirira wenji-ini wa kiria mining uhoro wa coal, oil and gas mining fegi icio na imwe ciacio ni ta HSBC, City Group na JP Morgan Chase ni irakuithio murigo wa kuhuthira mbeca ciao kurehe mathina Africa. Orocio no wariririo horo wa page 4 na 5 no orocio no wariririo na tukerwo na tukairi gutaririo maundu maria mothe mekuo no tuteagaga giko kingi muno kana giko kiria turekagiriria thini wa environment na ukigicoka guturia ndeto ici ciareho tondu kwambiriria kiumia giki kana hi umuthi ni gukorwo na makiria ma andu 10,000 aria maroka guku Nairobi kwaririria uhoro wa riera niguo mucemanio wa Africa ni ithu andu airu athoko matigoka utugia no rukora tikatiriri ni ndona andu makinegena ta ndona gikundi kiretwo Pan African kiraiga atiriri ona tukiugaga ati tuoka kwariria maundu ma Africa twita Africa ri ikundi nyingi na andu aingi magukorwo makiaria guku ni andu aku maruraya ni athungu which is very unfortunate na ithu twetanire macoke moke gutuwira no he kundu gukorwo gwi kwega muno kwina andu maruta wira mwega muno wa gutheria riera Njoroge no na kundu ta Kericho ni undu wa macani na mitituri acio ni amwe aria mahuranite muno bara egie gutheria riera actually tondu kiria tukoragwo tukirekereria muno ni carbon na carbon ni bata muno tondu gutwika carbon dioxide na yatika carbon dioxide yatherio gatuika oxygen koguo tungihanda miti kana tukorwo na riera riega ritarathukangio tukorwo tugikota guikarania wega na ni undu ucio ri ndugetikire kiumia giki githire Ngai atukinyeria utetete Job Kareithi is my friend. Okay, tushire. He's an expert on climate. Page 7 youth ni raria youth era president wito William Ruto atiriri etekera ire umutuhuthire mugetua matua ri ma uhoro wigie riera ri mwetekere kuigua youth ekuga atia tondu bururi wigithitio marathondekerwo ruciaro ruru andu aya thitonio anene ya rucio ri woni wao na murugamo wao na wendi wao ri uiguike no heo kanya kuria mucemanio-ini na ndiona ha president agicemania na andu ethi muthenya wa ira kuria nyumba-ini ya micemanio ya KICC mena minister kana cabinet secretary wa maundu maria maturigiceirie kana environment ugwitwo Soipani Tuya
Soipan Tuya to Soipan Tuya Soipan Tuya no wakuma Naroko ni Naroko ndathire namba yake ndie ndona muiretu wa Naroko no erubero inoro muiretu wa Naroko nyenda goke twari taru ni agirwo goka tuchire horo uyu wa riera. By the way riu ni ndi akumurikwo riu ni department mano teke ni goko ni gwake riu niwe gutwamukira kuria mucamanio-ini riu ni kiumia kia Soipan Tuya good riu no aigua yuthi rauga atiriri kwa matuko maingiri makoretwo makiikio ngerere faine kana makiigwo haria keheri-ini hindi ria kuracirwo maundu ma bata ta maya makoria president rita riri muthamaki itikira kuigua mugambo wa andu ethi reke ona yuthi yuge tondu maundu maya mothe marekwo ni undu wao tutireka ati ni undu itu njoro he maundu tureka ni undu wa ciana ici turarera ni undu wao ri maheo kanya ona meyarie na maundu maria mekuga ri matigathire mucemanio-ini matuike maundu megukinyirwo na maundu mekuhingio niguo warugama page 8 niki wakora page 8 nakuo ndakora riri ni kwanjitie gwicirio baba eherari no gwikira iratu ciake no guka hake tatuhende to icio tokora tikadi ni kwanjitie kugia na miario na brother ya baba itagwo Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga ni erega kuga atiriri kana ni kete akiuga atiriri ati kahira ni gakinyuka ni koro miario rataurirwo tati baba ni areherera na ni wega kuga atiriri jetekeria thaici maundu meri Raila Amolo Odinga ena miaka 78 78 years eherari wakeri na ni wega tunyite haha ri ti uria ukuoya wira wa Raila gi bururi ni uria ukuoya wira wake kwa ruriri rwao ruria rwa Jaruo mwambe no ti uguo ti bururi ti gi bururi ti uria kaga uria tumwire ukiria eta baba ri wao ni kwao riu kuria maragia ruthiomi rwao ri kuria ko ni mari muthigi ko ni manena muthigi no nginengero muthigi wa kwao kuratuika upio wa ndaire uyu koragwo ari minority leader ri niwe uroneka ungineo ona murwanyina na Raila ugitwo Oburu Oginga ri ni eriga kuga muthigi wao uneo wa ndai akoragwo mutongoria wa aria anini bunge-ini ya bururi na ni aroneka ta ena miaka ĩrĩa yagĩrĩire tondu kwarorwo andu angi aria makorwo makuhĩrĩirie Raila Odinga mena gĩkĩro kia utongoria makiria kũ rũrĩrĩ-inĩ rwa Kĩjaruo ri ni kwena mundu gwitwo James Orengo uria miaka ĩtaramwĩtĩkĩria tondu nake na 72 na Anyang' Nyong'o Professor Anyang' Nyong'o ni warikana Raila ena miaka 77 haya gwacoka gũkakĩrorwo andu angi na makarorwo na miaka yao Babu Owino mumbunge wa Embakasi East ri atiana miaka 34 nikianyiha uguo ndirarisema ya kindu 38 ndamo ya kindu 40 aketu mundu na miaka 34 aciarirwo ri 1989 89 urenda kunjira Njoki wa Muthoni witu ni mukuru gukira Babu ini ati kuringana na miaka yake Winnie Odinga nake ni wa 90 Winnie Odinga uyu mwari wa Raila akina miaka 33 mundu wa 1991 ri 1990 niwe wina 33 aiya ikai nituitekire tukorire Johnny Badire Badire ni ona miaka yake ni iretikiria ena 51 uyu wiriga hegete heririo nikukoretwo kama hindi urari ruthandi nikukoretwo andu makimunyurwo iturwa-ini nikumunyorwo ona ndwira nikucomorwo gucoma Gladys ni gweta no kamukunji wicira ugakora nduriho Gladys Wangari ni governor wa county gwitwo Homa Bay na arari woman rep wa Homa Bay Gladys Wangari ena miaka 42 42 miaka ni miaka muno yo tongoria ni kota gutungatira andu Ochilo Ayako ni governor wa Nyamira riu niguo Migori sorry uyu na miaka 55 Migori Otiende Amolo ri ni wakiria ndi mona wa Citizen na miaka 50 ucio na 50 Rafael Tuju ri murata wakwa Rafael Tuju ri ni wa miaka 64 haiya Eliud Owalo ni PS ni CS wa ukinyaniria sorry niwe turugamirire ni ta munene witu by the way akire gwako kwa wira turaruta Owalo ena miaka 61 na kaido getua Evans Kidero ari governor wa Nairobi ena miaka 66
haya hena mundu wetwa Raymond Omolo onwe PS ena miaka 44 uyu ni PS wa kuria wa Kindiki itigwa interior ena miaka 44 riu turerwa haha ni mundu murora maundu ma siasa ta Dismas Muku atiriri Raila aritayari from active politics it will open a new chapter in his strongholds tondu riri ni wito nginya ati uria ugutika akorwo ena hinya kana ugeta uria Raila akorwo naguo aiganire irato ciake kana aumwo thutha ni aria maumaga Raila thutha kana tiguo ni no he mundu umaga Raila thutha Raila eherari mundu ucio nake ne athie let us be very honest maguru ma baba ongene kiratu kiu no one kigana ni kinene ni ta kofo baba ri reke twitikire haria heho ati aigwitwo ruriri-ini rwao rwa Kijaruo agacoka akaiguo bururi-ini so ruko gwana mundu ria guka gwikira iratu ciake ri ni akaigua kauritu naguo kuringana na muthe guku gwitu guikaire atia gwitu tuli ciaria cirario na mihehu cia gwitu no ndirari rutha ndoni update ndirorire atongoria makanjira me United thutha wa deputy president Rigathi Gachagua niguo tondu no nginya mwikona mutongoria wanyu na wakiwa irario na mehehu niki ndiamini atiriri uroria kuraringana woria u tutakiri na mundu ungitiga wa Gachagua gutiri kuri andu agukenda gukihura akiri we muthamaki icio ni ongenengerwo muthigi tondu ndigucera Mount Kenya ri o uguo ta ngatonya bathe handu ndirari hetagwo Tumus Tumus nirekire kana guthie Tumus ndirahirwo kanyama yakanja ni biyo tukuria nguko muno hau ni ndaiguira no wa Gachagua kou ndakura Mount ti kou guku kwanyu Mount Kenya ni ndigwite ungi no riu ri ungirora ri na no wega kwaria uria kuri ri utakiri mundu ungi wina giti kinene mugikuyu gukira Rigathi wa Gachagua guku bururi-ini wa Kenya ona no ngeria no cambata wake gutire no ngirugama na nyumba yao gutire take gutire na ndonire maundu ma ni marenda njamba ni mekwenda mundu tari guoya mugituka andu aguoya ni mukuona thina mukona guoya ni mukuona thina ndonire oguo ni turorete nigetha turikiririe gathiti ino ya ndonire ni akwenda mundu ukwaria akaiguika na mundu wina hinya mate siasa ri siasa ti maundu mahuthu he mundu kunyandikire kaundu atina ni ngukwira tukiri undirikanie kaundu kunyandikire gakorwo kirikaniro-ini kegie uhoro ucio wa ucamba na uhoro wa ugi haya ni uradongoria kana tuone page 17 tuone bica haya kundu gwitagwo riri Budalangi Budalangi ni kuria Busia na andu mena guoya muingi muno tondu guku ni kwarahaga Budalangi tumiona kwaraha he karugambi keho mutumia ugaga serikali saidia sisi ni wagu kwa tunaomba serikali agacokerio wewe umesaidia serikali na nini riu mena guoya tondu wero nino ni iroka ni muiguite uguo ni tuiguite uguo na nginya karithia rutiri gutwira tene ati na kiria maracoka maratariria marega ni gukura mbura nene muno mbura injira giuka riu andu aguku mena guoya muingi muno tondu guku riu tigero nino kuraga ino ya mbura ino ya kawaida tumetaga ati tumete ya kawaida ngone ya mweri ni ya njahi kana ya mweri ona kuraga yo magathama ero nino oka nona gataraca karia mutumia aratindikira mwithikiri wake njuri atiriri uria ndaraca ino gwakwo tahiri no gutari na mbura nene iraregete gwakwo niki turia kiega yes no gukwaga ciaka dilapidated gwaka gwika hatwo ni mai gukoretwo runyu ati runyu runyu guko ni runyu gucha kwi munyu gwatwo runyu kwi munyu na runyu Budalangi ni kwa kabila riko ni kaige no ni tugerere ne Busia no na Busia ni kuri Teso ni nginya limetagwo Teso wa Teso nasikianga wa Teso Budalangi he mwiritu wakoragwo guku tene wetagwo Bevin Angela Boke ari wa guku ngocire umete bururi uyu wa Teso ni ngori arindi kuma kwao Vihiga ri guthie Budalangi ni ta kilomita cigana no cera bururi uyu guku ni ndiricera bathe na ndiranjia Ngogoyo tours Ngogoyo tours Ngogoyo tours
gutembea bururi yarehe mbathi 5 cikwandikwo Ngogoyo tours tugathie guthie nyakuriha don't just pop in turekera page 18 muone horo wa rero ria rirathukia maundu guku ni America Njoroge kundu kuretwo riri ni America guku kundu kuretwo Florida magita Florida kule America oni president wetu Joe Biden ni weyo Joe Biden na mutumia wake hau thutha etagwo Jill Biden president aracerete muciĩ umwe uragwireirwo ni miti kule America imagine mawe nyumba miti ka pu pa nona miti na ni minene ira ya tene fiu ira ya tene muno riu no magiakite nyumba miti-ini ndu niguo mendaga nigetha matherie riera riu ndirakena miti rimwe ni ugwati na no miega riu kwina ihuhukanio kirahurutana miti iragwira yothe nyumba president na uka America ni kwega no president arokire nginya muciĩ uyu na ni miti tu yagwira nyumba president akoima White House agathie nginya guku gukinya ndumiriri yake ni arakiugira ni megubatara kuruta wira muingi wa guteithia andu aria marathi na mbere na kuhutio ni mathina ta maya na president wa America ni akoragwo mundu munene ni nona taru security ria igukorenda kujire hana atia ni kari no matiri haha ndungimona riu matike kuria mahutini ma miti ndungimona no akiona my brother hau iguru Netanyahu ni your brother yes Benjamin Netanyahu prime minister wa Israel aenda kuingata andu Eritrea na ni mehithaga na tataru matura mageragira no ria mekaga mageragira Red Sea magathie makirite makaingira Israel illegal metagwo illegal migrants hena andu 1,000 kuingata kuu macoka kwa Eritrea ndu maraingatwo ni tondu ni mararurunganire ni kurehe chaos thini wa bururi wa Israel ungithiete kurehe ngai akwene araugire ni akumaingata andu 1,000 rugama page ya mwisho pio back page ukari mundu urakwa massage he mundu ramoywo mani massage mara meta physiotherapy ni atengeri tuhende to ici Njoroge kwina Olympic champion wa Emmanuel Korir ni arari na daneka wega ni tura expectaga ni gwika wega mahenya ni mare marari kuria ni rameroragira tondu rari na time marari kuria Budapest kuria Hungary araiga kuguru guku gwake rona gugithondekwo hau ri nona kuguru kurarorwo hena kuguru ndagitari kuguru gwake niko kuratumire aremo ni gwika wega ihenya-ini riu ria mita 800 na arari pre-race favorite but arimo ni gutengera mahenya-ini mau ma Budapest ni undu wa kuguru guku na araiga gwacokereria next year niguo mathako ma Olympics megukorwo kuria muciĩ munene wa Faranja Paris yes ngumumereria ndimuri atiriri kwe hindi ingi uyu tiguo muico hindi iyo ingiri ngai hamwe nake ri agatoria haya ngukwiraga atiri tukirikiria tondu wari uhoro wa muthegi wa Mugikuyu na maundu maingi muno megi uhoro wa Mugikuyu he muthiri murataka togo Ruco wa Mwangi Ruco wa Mwangi ajira atiriri ni undu ucio ngukiuga atiri ugi ni mwega gukira hinya no ugi wa mundu muthini ni umenagwo na cigo ciake itithikagiririo Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa nikuri na ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru
no wigwatire skiza ya rwimbo rweru ungihinya star 860 star 291 hash no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mundu gitoka manu ndero ni mundu he mundu witagwo Lomoni Mucugu. Lomoni Mucugu ni anjira atiriri andu aingĩ maikaraga mwena ũcio wa Budalangi Busia ri ni rurĩrĩ rwa Mulembe Nation rwa Baluya metagwo Wanyala Samia na Wamarach kabisa. Wamarach thengio muno mundu gwitwo Lomoni Mucugu ni ndu wa gugitwira andu aria maikaraga mwena ũcio wa Budalangi ni kabira cia Wanyala Samia na Wamarach. Daniel Kegochi wa Waimeli thengio Shiro wa Miharati thengio Joshua Mwangi thengio niwe twamuramuraga nake riria wari rugawiki ya mbere. Fred Kahura ri ndarakiuga turute wira biu no amuna Kahura na ni akwirite ni arathi gutwara indo ni akwirite ni aratwara indo ni aratwara indo kuria Kirinyaga ona de grupu ine yo Fred Kahura na ndo emira one ni gakeneana but the amount is staggering. Ende kama ndo Fred Kahura rĩu ũtaneka atĩrĩ nduati wa Gĩkomba nĩ atũgĩthia arauga atĩrĩrĩ nĩ hau wathoma ũhoro wa mbeca mũthĩni na uge wake ni mundu kunyandikira witagwo Rusha wa Mwangi na ni Bible rero ira ni Bible ni hatire cigo ciakwa ndongera Rusha kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩandĩkĩtwo ni Koherethu kenda that is Ecclesiastes kenda kamuhari ga 15 nginya ga 16 ikoiga ũgĩ nĩ mwega gukira hinya nĩguo no ũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũmenagwo na cigo ciake itithikagĩrĩrio ũgĩ nĩ mwega gukira hinya no ciugo cia mũndũ mũthĩni no ũgĩ wa mũthĩni nĩ ũmenagwo na ciugo ciake itithikagĩrĩrio. That's not fair gũthĩna nĩkĩ ni ndiũĩ tondũ gwĩthĩna na ũkĩa na thĩna kwĩragwo thĩna ndũrĩ mĩri no ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩ mũthĩni ataragwo nĩ mũthĩni kũringana na ũrĩa mũndũ aramuona kana we areyona ni nditikĩtie thĩna kwĩ mũndũ mũthĩni kwaga mbia nĩguo gũthĩna kĩũria kĩega yũ ikorwo hau ndona heani fair na kiugo kĩake gĩtikararagio na gĩtiongagĩrĩrwo gũthĩna nĩkĩ tũthiĩ ngathĩti ya tarĩu ũngĩkorwo na ngari nene rĩ na niĩ ndirĩ ngari rĩ wĩ mũtongu kũngĩra aca ta wĩyũrie gũthĩna nĩkĩ nĩ ngwĩciria gũthĩna nĩ haha meciria ĩgũtonga ona gũtonga rĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũreyona. It is how you think you are. Icio nĩ ciugo cia gwĩciria gũthĩna nĩ kuga atĩa na gũtonga nĩ kuga atĩa tondũ mũndũ no akire gwĩge nĩ ndĩ mũthĩni no ũngĩkorwo ndũrĩ handũ haragũtura we mũtongu mũno mũtongu ũgathira no ũngĩkorwo ndũrĩ njera we mũtongu ũgathira angĩkorwo ndũrĩ cira we mũtongu ũgathira we ndakwĩra andũ aingĩ na niĩ no njĩre mũndũ hihi wonaga ndarĩ na ũhoti wa kĩmbeca tondũ aingĩ meciragia gũthĩna nĩ kwaga ũhoti wa kĩmbeca. Andũ aingĩ wonaga magĩtwara makari manene gũkũ barabara makona mathĩna maingĩ mũno andũ matũraga na ndawa mĩhuko ũguo gũthĩna rĩ ti kwaga mbia aca eheriai mbeca harĩ thĩna kana indo nĩ tuge gũthĩna kana kĩrĩa gũthĩna nĩ meciria makũrĩa marakuonia nĩtũthiĩ ngathĩti-inĩ maũndũ magĩkĩgomano gĩkĩ gĩa kĩnene twamaria mũno Africa's Big Gamble he ũndũ kugaga ũgũtwĩra tuoka ngathĩti ĩno ndĩenda ũthi page 2 yayo he kanyamũ ga ngari getagwo mafla nĩ gakoretwo gakĩrutwo ngari na karutagwo ngari atĩ nĩgetha ngari igĩe na hinya wa ĩtagwo atĩa efficiency atĩ ngari nĩ thiĩ kaga hinya nginya karĩma-inĩ kenyita mahĩndĩ nĩ tondũ wa kanyamũ getagwo mafla nĩgetha ndĩkenyita mahĩndĩ rĩ andũ magathiĩ makarutĩrwo gaka nĩ makanika ũngĩnyitwo nĩ CID kana DCI ũrutĩte kanyamũ gaka hatikoragwo hehega kamafura egoro atĩa mafura imaga makĩria ma ngiri 30 kũringana na ka ngari ĩrĩkũ ũritũ wako wathimwo ga kilo ĩmwe rĩ nĩ ũkwendia ngiri 30 nginya ngiri 40 kanyamũ gaka nĩ kaiyagwo gagathiĩ gakenderio Al-Shabaab gũthondeka nduthũki haya mũndũ angĩmenya ta ngari yake mafura kana ndĩrĩ ndũngĩmenya tondũ makanika nĩwe ũmenyaga gakoragwo gekĩrĩtwo nĩgetha kagirĩrĩrie gakoragwo kanyitanĩte na mũtũrirũ na wĩra wako mũnene nĩgetha rĩrĩ ndogo ĩrĩa ĩcinagwo injini yacinwo rĩ
ingia kugera kanyamu-ini gaka mafla ndogo yo irekererio ite na ngari ite na mafla ni twarwara ithuothe tondu irekagĩrĩria particles njũru mũno nginya cingĩtũraga na mũndũ agathie agakaruta akimenyaga ugwati uri aratwara na ready hau quoted harero atia wona nginya you won't miss a day without seeing a mechanic being chased by French squad that he has removed a muffler. It's very common here. Thigari tirekaga tondu wambere ni kuna watho no ngithi wira taruka inge andu aire makona ngari mathia makera makanika ndutira kanyamu gaka kumbe ni thigari iringi cietwite flying squad yani ndutira kanyamu gaka nigetha mamenye kana ni urutaga tondu na karutwo gationekaga ringi gathiaga kendio na gatiaga customer na ndona ati kembia muno ati karauthirwo ni Al-Shabaab ni kahuthagirwo guthondeka nduthuki nona kigomano giki kiumia giki kuheanitwo kondomu 400 ni gatheti oiga ni turarĩtie horo cio na mũndũ gwĩtwo Karithi kuratika ati kwina thina wa condom guku bũrũri-inĩ turoria do we really need them as opposed to nyamu iria twitaga sanitary towels na tukigati oru no niki kiagire kuheana page 3 Lobe gives condoms ahead of climate summit na ndionire andu akuru mati kucihuthira ati nio maratuma mũrimũ utambe uyu wa HIV muthuri njirega gwitagwo kwitagwo ngara wa condom ni ndamwita guku studio no muririkana niwe uraheana condom icio iria to Kings Kings condoms na araiga condoms cingĩhũthĩrwo wega no cigirĩrĩrie gũtamba kwa mũrimũ wa HIV AIDS na mĩrimũ ĩngĩ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ na makĩria ma 95%. Icokete ku condom 400 turake nĩ ndakũria kaja kũhũthagĩrwo nĩ tũrathomire na Karithi kũhũthagĩrwo milioni 40 cia kĩ condom o mũthenya o mwaka na tukirora andu aria active rĩ nituga nĩ andu aria sexually active nĩ kilo milioni 20 ũguo mũndũ ahũthĩra 2 kuthira milioni 40 na andu aria active ni 20 million o cio koguo ni milioni 400 sorry iria ihũthagĩrwo mwaka mũgima tondũ mũndũ ahũthagĩra 20 icoka igate oku nĩ mũngĩmenya ona dispose agwatia mũndũ cihũthĩragwo imagine eno ni hĩndĩ ndacoka watu ngionde to cia waganu not really waganu but passe look at it from that end nikiheanitwo ni tondu riri kwina kigomano kinene muno mundu gwitwo Kamau taru nderagwo hindi ya Brazil gukoragwo na carnival no na nyamira yetagwo samba carnival mahuthagira more than 600 million tondu ka wiki igiri tondu ya maundu mau tothi page 6 twarie cia riri gutheria rũĩ rwa Nairobi he timu president athondekire etagwo Nairobi Rivers Commission niguo makanjia gutheria guku Nairobi kuma mweri 23 mweri uyu turi riu ahe andu megutura mbia na Nairobi Rivers Commission ikorora njũĩ iria cie Nairobi Kiambu Kajiado Machakos na Makueni ni mabe maturore rũĩ rwa Nairobi ni ruguthera na kuratika mekomba korora rukomba gutherio giko nginya giko kiria gitagirirwo kuo ri mundu witaga gikorwo na Nairobi fianjia kwirhariria no ndo muingi moria ri na manjigwe tu ri na ni twakigwa mugambo wa mundu ikanyamu ri rũĩ rũrũ kuria guothe rugereire ri makinya handu he Islamu ri kana handu haikaraga andu ri andu aku makaheo wira wa gutheria kou na kurangira hau rũĩ rũu rũrĩ hao na rũĩ rũirigirwo ta rĩu rĩ rũĩ rwa Nairobi River rĩ nĩ ruo rũrũ rwĩ haha globe nĩ ruo rũthiĩte ũguo nĩ Islamu rĩ kũrũgereire Mathare nĩguo nĩ rũgereire Mathare nĩ rũhutĩtie Mathare na thutha rĩu harĩa rũgereire akorwo nĩ kũu Mathare rĩ kũgĩe na kamĩtĩ ya Mathare ya rũĩ rũu andũ a Mathare rĩ makerwo gũkũ rũĩ rwagerera kwanyu rĩ karo ifangi ugo raiga thie na mbere ona rũĩ rwa akorwo agerera mukuru kaia bare andu akou ri ona akorwo ni kilomita 1 ri ni wira wao kurutheria maheo wira na kururangira no na kuria kario bangi ri ni rugereire na kou na kwaja rwikinya na kou kwaja rukituka haria handu etagwo no handu rwitakaga buruburu gathi rukirite ugo ndiramenya kana ni buruburu exactly no ni urona haria kario bangi roundabout iri roundabout ya Tenei wikuruka ugo ngirorora mwathani Kamau ruhana uiro ni guthukanu tondu nona mungiheo wira inyue rũĩ rũgereire hanyu mururore mukirurora wega muno ona gikomba no nyona ta rugereire one marorwo andu acio maheo wira ucio theriai na rangirai rũĩ kama rũĩ rũu giko kingi muno na rũĩ rwega muno na rũgĩkorwo rũĩ rũtheru tondu rwagira mathako mau marari kuria Hungary
rũĩ rũu rwĩtagwo Danube nona rũĩ rũu rũgayanĩtie Buda na Pest rũĩ rũu rũgereire gatagatĩ na nĩ rũĩ rwa mita 500 koguo nĩ rũĩ rwariĩ mita 500 nĩ iharo ithano cia mũbira no warora rũĩ rũu rũrĩa rwĩ rũtheru na rũragerwo na tũtarũ ona River Thames no rwa London taũni nyingĩ ciakĩtwo nĩ rũĩ rũĩ rwitũ rwa Nairobi mareke ngwĩre nĩ gĩko na ndonire njũĩ cia Nyĩrĩ no ũnyue maĩ nĩ ũkũnyua nĩ gũtahia marũĩ ũguo no ũnyue ta rwagura nĩ matheru biũ no ũtahie no ũnyue no Nairobi ndũngĩnyua maĩ mau koguo commission ĩyo ĩranjĩrĩria 23 ĩranjia wĩra mweri 23 na ndakwĩra ĩkũrora njũĩ cia Nairobi Kiambu Kajiado kana kwĩ rũĩ Machakos na Makueni no menye maĩ marĩa mathiaga Machakos na Makueni rĩ ao nĩ ndamenya gĩtũmi moimaga Nairobi Kiambu na Kajiado koguo nĩgetha andũ a kambani nĩ megũkorwo na maĩ matheru nĩwe maĩ moimaga Gĩkũyũ-inĩ magathiĩ kambani tũmaikũrũkagĩria gĩko rĩu twĩrekanagio ũhoro wa gũthũkia gĩtwe na maĩ ti manyu kũrĩa moimĩte maĩ nĩ ma everyone is a natural resource na maĩ nĩ meyethagĩra njĩra na nĩ marĩ njĩra yamo rĩu ithuĩ nĩ twathũkirie maĩ gũkũ gwitũ magaikũrũkĩra maroete ikamba-inĩ mena gĩko hau no wacira wega tũthiĩ page 7 kwĩna ngucanio ya mũhaka kaunti ya Taita rĩ na Makueni nĩ mararũa nĩ ũndũ wa mũhaka no ithuĩ tiramenya nĩ gũgwĩkwo delimitation atĩ gũgwĩkwo kĩ delimitation ũhoro wa kũrora mĩhaka nĩ gũthũrimwo nĩ mararũĩra mũtitũ wa Ndei taũni ĩyo ĩna thĩna mĩhaka nĩ thũrimwo rĩu tarũ nĩkĩ kĩroranio mũhaka na kĩo ndeciragia mĩhaka rĩ yagĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo kĩndũ ta njũĩ nĩ njega mũno cia kũrora mĩhaka njũĩ bara irĩma ona rũrĩrĩ no nĩ mwakinyaha kabira ĩkinyĩte hana ũguo ona rũrĩrĩ na andũ a no mũno bara ona mĩhĩrĩga nĩ ĩroragwo Njoroge kwa andũ mũtangĩturanĩrwo nao we ndũrĩ witũ but na ũru but what you're saying nĩ ma nĩ kwagĩrĩire mĩhaka nĩ yagĩrĩire gũkorwo very clear boundaries yagĩrĩire gũkorwo very clear no ithuothe ũmenye twĩ Kenya tondũ naima tarũima ũngima mũtitũ wa Ndei ũingĩre Makueni ndũnathama Kenya no nĩ tondũ wa administration rĩ na development na kĩgĩothe rĩ nĩ tũgayagwo ũguo ndika nĩ kwa borithi kuanagwo nginya na kabira matũra ma mbunge region na kĩgĩothe nĩgetha rĩrĩ gũtigakorwo kabira ĩmwe nĩyo ĩradominate nĩkĩo gwagĩkĩrio mĩhaka ĩno na nĩ mĩega na wanjĩra ũhoro wa mĩhaka nĩ kũrorwo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gwĩkwo delimitation nĩ ũhoro gũthiĩ na mbere ũkĩroragwo na rĩu ũmenye rĩu delimitation yagĩrĩire gũkorwo nĩ ya ABC na tũtirĩ na ABC gũkũ kwanyu nĩ mũracira maũndũ mau nĩ mũracemania mũkaria ũhoro wa mĩhaka ndigwĩte andũ macemanĩtie kwaria but what I know nĩ kĩndũ kĩradiscusswo nginya nĩkĩo ũraigua kwĩna mĩario ĩrĩa ya ũiguano by Patson Njoroge mũgakorererwo ũguo tukire nĩ magĩrĩire gũkorwo moya atĩrĩrĩ tarĩu no igua mũkaumĩrĩrwo ũguo nyũmba itũ nĩguo kũroranagia atĩrĩrĩ nĩ kũgayanio gũkũgayanio ĩka nĩ mbeca cikuongererwo nĩguo mwĩha nyũmba itũ mũracira atĩa kĩrĩa kĩgĩ kĩroranagio rĩ kũratuĩkaga constituency ĩrĩa ũgwati-inĩ wa kweherio nĩ Ndaragwa igua haya kwa ũgwati-inĩ wa kweherio rĩ gũtingĩaranĩrio na ĩcokio nĩtuĩke protected ta iria ingĩ Ndaragwa no yoronwo is it cast on stone ndĩoiyo atĩrĩrĩ na mũnjĩtĩkĩre tunjũrie ndĩrarĩ rũtha nyũmba itũ mũgakorererwo ningĩ ũrĩa mũkoragĩrĩrwo mũtacirĩte na nĩ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ na ĩgathama rĩu maũndũ ma mĩhaka megũka ningĩ o ũguo mumĩrĩrwo mũtitige haro mwambe mũcokanĩrĩre mũtitige mbara cia nyũmba ndĩrothiĩ page 31 nĩũĩ tiga wanjĩra ũguo he kaũndũ ingĩuga page 31 he mũthuri wanjĩria atĩrĩrĩ akambara cia nyũmba na cia mũhĩrĩga samni he mbara mwambaga gũtigana nacio mũkamba kũrora manyu cia nyũmba ini mũkamba mũgacira na kĩndũ kĩndĩracokire kũmenya ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twĩyanĩkaga mũno maũndũ maitũ mothe nginya marĩa mũrenda kwaria nginya kĩrĩa kĩothe mũrenda gwĩkĩrwo mambaga gũthiĩ kwĩyanĩka andũ aya angĩ mambaga gũcira magacoka kwanĩka kĩrĩa marĩkĩtie gũcira ithuĩ twanĩkaga kĩrĩa tũrenda gũcirĩra ndĩonire mũkĩrũĩra cong'e arĩa angĩ ndũrũme cio ikĩrĩa ngengeria tũracindanĩra cong'e Kiambu tũracindanĩra cong'e nĩkĩ nyũmba itũ
Very good question. Very good. Muticokanirire guo. Haria hewa gacagua. Muchire mwambe mweherie maundu. Uhoro wa atia ngahana kana mundu ahana ndio mutongoria wanyu. Eheria imacio pio na muriganirwo nimo. Page 31 ndona timu iretwo Muranga Seal. Muranga Seal ni timu iraingiria ligi ya bururi ya FKL Premier League. Na yaingira hindi ya wathani wa Irungu wa Kang'ata. Niwe gavana wa Muranga. Na Muranga Seal ndi na itheru. Ukuratika in the heart of Muranga County a football revolution is brewing. Oh kabisa. The county has been a sleeping giant in Kenyan football for too long, but this season everything has changed. Riu eno niyo timu itu Muranga Seal. Twagirwo to ino ukanjira magithaka twathie. Ino turithiaga. Turithiaga Muranga Seal githaka turithiaga. Na ndikiraga nguo ici mekirite. Na nitugucaria t-shirt. Muranga Seal. Na nona maratira maundu ni matatu. Mariko. Dona twara twao. Twara ni matatu. Muranga Seal na marauga maundu ni matatu. Mambo ni matatu. Kuhotana. Kuhotana na kuhotana. Maundu ni matatu ma Muranga Seal. Na mundu wina lineup. Mundu na lineup ya athakia ya twire. Twajia kwenda timu ino ya Muranga Seal. Yes, Muranga Seal ne heo support nene. Kata twikire rugano rwa Muranga Seal. Yes. Kata Wanjohi. Yeah. Reke tumenye njamba ici irathakira Muranga Seal. Aya ni aitu na yanagiria kayo. Ino ni Muranga Seal, ino ni itu. Ino ni itu riu. Riu irathakaga nau. Irahotire timu igitwo Homeboys ya Kakamega. Ni wega. Baimwe kwa noti. Na no iriga kuhota Ulinzi Stars. Jeshi ikahota timu ya KDF. Ya batete kwa bata. Ndogwa it has taken the Premier League by storm. Aduma na gatari ko gwira ya gwira tondu ende ya hotire Shabana. Shabana ndo maracokire. Shabana ni rokire ligi-ini ya kuria Githii. Na aya ndio maraingiria ligi kuma ligi ya keri. Muranga Seal. Na Seal ya de konade mwanene. Ino ni heo support. Na tuthie ginya governor Irungu Kang'ata. Timu ino ni support. Na waziri wake ogwetwo Gashusha. Bas. Minister wa sports na youth kuria Muranga. Gashusha. Timu ino niyo. Na to andu a Muranga tu ona ithuĩ othe Gikuyu. Mount Kenya. Muranga nikuo kihumo gitu. Ĩrĩa gĩtũrai na Thika United. Thika United ikoretwo ĩ ligi-inĩ. Riu twĩna Muranga Seal. Muranga Seal. Riu hena maundu megũtũnyitithania. Muranga Seal. Na Seal ni gwikira siro. Na Seal ni ya siro. No kora muri na gutuma. Muranga Seal. Inooro. Radio na Inooro TV. Yes. Mau ni maundu meri na Ngogoyo. Ngogoyo ndikiri kwa Inooro. Bas. Ete mundu ukarika na Ngogoyo ni kibindi kia Inooro. Gada de koneketa ina nego. Tane hire tane. Ngogoyo ndiakire na ire muno. Kana it need to be tamed. Ngogoyo. Wacho ni maundu ma gũtũnyitithania. Kama utathoma riri takikati ya Business Daily. Business Daily. Yes, back page. Na tutinonia mwiroreri gakariga ka president aratwarithagia. Tukumwonia no, but the back page, the last word. The last word ya back page erauga knowledge isn't free. You have to pay attention. Aiwe. Ona kuthomithio ona ojeria maundu mane matatu. Inform. Educate. Entertain. It is not free. Yeah, it's not free. They have to pay attention. Not yes. Yes. Koguo mundu wa kuri America uretwo Richard Feynman aruga knowledge isn't free. You have to pay attention. Very good. Thank you very much indeed. Ndio na mwalimu Jagoni ni shabiki wa Arsenal na Muranga Seal. Igwaiga. Tutiga gutukania. Ni ehereru kwa Arsenal. Okay, Muranga Seal. Yeah. By the way, tatucoka hanini Njoroge. Page 31. Heka ndo ndaririkana. Twina timu nyingi muno guku Kenya. Ici ciekiretwo hau. Twina timu iretwo Police. Kenya Police. Twina KCB. Sofapaka. Mohoroni Youth. Talanta. Tusker. Ulinzi Stars. Na Gor Mahia. Posta Rangers. AFC Leopards. Bandari, Nzoia Sugar, Shabana Sharks neo wagweta. Kariobangi Sharks, ita Kariobangi Sharks. They expect mundu ajira ni wa timu imwe ya ici. Neguo, tondu ici nicio itokonie. Icio iruraya ri, icio ikwene ri. Muraciririria niki? Tariu ni ndio wa Gor Mahia na Muranga Seal. Good. I support. Yes. I support Gor Mahia and Muranga Seal. Tiga ikweriria nyama ikwene.
Aigua makenete ira nĩ kũhota andũ a Arsenal maraiga nĩ marahotire. Support cianyu rigathakage kũu ona cio. Yeah. Mwiroragire mĩbira ĩno. Umagĩrai kwĩrorera mĩbira ya Gor Mahia na Seal. Ya ladies. Itagwo Gospel. Gatundu South. Yes. Team ya Airetu Women Football Club. Support cianyu ona ici cia thũngũ mwendete mũkumagia gũkũ rĩ. Ukambia na Kenya. Ciarĩkĩra nĩ gũsupport cia supportirwo nĩ andũ akwao. Ikĩgĩa marĩtwa macio. Ajiaina ya cianyu. Twaje na Murang'a Seal. Yes. Na Gatundu Gospel. Iretwo Gospel. Gospel nĩ team ya Airetu na Gĩthua nĩ mũndũ wao. Mwĩtĩkĩre na muone ona inyuĩ no mũtuĩke tao. Ona ithuĩ tũngĩkĩgĩa Premier League rerorerwo thĩ yothe. Ani nĩ bia. Yes. Nĩ itaga kĩhumba chat icio ciandĩkĩtwo timu cia nja. Ndekĩraga Murang'a Seal. Na marafiki. Kakĩrĩ nĩ ũratema Kamau. Niĩ ngĩcokereria tũkorwo na Moses Kariuki. Nĩ mwonjoria na mũteti gũkũ Nairobi. Na nĩ tharĩ thigire tũkorwo na Gaca Wanjiri tũkĩaria ũhoro wa wohanĩri na ũrekeri. Ndigĩcokire. You're back. Na kaigũtirĩ ndirĩ ndĩramũkĩrwo ngororaga. Ũgwetereire traditional dancers harĩa ngĩti-inĩ. Ngwathaka message karĩrĩ received.